Kithagathago na wagagu nĩ itumũkĩte thitĩnji-inĩ ya Naikuru kũrĩa ngari ici ciathamĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo thutha wa hakuhĩ ngari 30 kũhũrwo na mathiga nĩ gĩkundi kĩa Nyanake na gũtiga matereba magurarĩtio. Ngari ta ciakwa ciathirie nĩ ciahũrwo ngari 5 na rĩu ndiũĩ hathara ĩyo nĩyo mekũrĩha na umenye ciuma na matereba ũguo mwene ngari ekũria ndereba nĩkĩ agwĩkaga tondũ handũ haha nĩ security yagĩte. Ene ngari ici makiuga maratara hathara kuona wagi wa ũgitĩri nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, makiuga nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria athii kũgĩa guoya wa gũka thitĩnji-inĩ ĩno. Kariganĩrwo atĩrĩrĩ andũ aya bonde atĩ ngari ĩno ti ya mũndũ ũcio ndereba ũratwarithia, nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo wĩra, arabu ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ mararuta kũtia gas. Thitĩnji ĩno ĩrĩa itũũra-inĩ rĩa Bondeni gĩkoretwo kĩgirĩko kũrĩ matereba na makanga, makiuga gũkinyĩra rĩu gũtirĩ kũrekĩrwo mĩtaratara ya ũtheru ũrĩa nĩ ũndũ wa bata kũrĩmo na makĩria rĩrĩ bũrũri ũrahũrana na mũrimũ wa COVID-19. So sisi tuko na uchungu sana tukiangalia uchumi ya Kenya inazorota, sikatai kuna corona, lakini huku ndio kuna corona sana kuliko hiyo stage tulikuwa. Gũkũ gũtirĩ cioro, gũkũ maĩ gũtirĩ, kwaura mbura rũcinĩ tũraurĩrwo nĩ mbura. Na matikagĩrwo magĩtũthondekere basi ciothe tũnyũmba. No rĩu atĩrĩrĩ nĩ tuoka gũkũ nĩ twambi kũruta wĩra, gũtirĩ security. Ikaya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kuona nĩ metĩkĩrire kũthama kuma taũni magĩũkaba ĩmagitĩre na njĩra ya kũiriga kĩbaro gĩkĩ, kũmakĩra cioro cia kũigana ona kũndũ gwa kwĩgita mbura nĩguo mathiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.